aria marigagie kubanga maundu guo kanitha-ini ngimera ndagika 5 mukomurikitie mume nie ngigithie nyumba nyumba yakwa yari o hau hindi o hau mbere hey ngeigua ni kwaura mbura nene muno kuria Othaya ndui hari hindi kuute mbura nene muno ngari kimumukirwo ni miti koguo Othaya yakire maundu maingi muno hindi yo niguo guki nyumba ikigwa igekati ino itu nayo ri nie ni ndoi ina wonje koguo ndiagwire ni tondu wa ngwa aca yagwire tondu already ndiari njakewe wega hey nakutire mazaka tamaka ngai amuconorage rimwe aria mwendaga guconorithia wira wa ngai acio maumite Nyeri riu mende ni moete maundu mothe no haria marenda guthukia muno ri news ciari atiriri na nginya kanitha imwe tari njega ri ona guithirio ni ngai ati tari njega riu ni mundu wa media urandika itari njega na mundu akerekie guire ni ndigikirirwo managi news igithomeke ithomeke ke ngwire nikio mokire afarisai na sadukai no mundu ni ahoyagire atiriri kana we wa media aragio horo uria we wa ma to no ukuheithia maxi niguo ya utindaga ugithinika nie ndeke ngwire riu ri ni ndio nyumba ni njirirwo no riu ni thire hinya biu nie SYMO ndikio ndo media mokire ni arenda kuhurirwo ruhi na kio muiritu riu arenda guthukia na kio cio ndenda gukwira amunyitete oha akimuthubutu ndakwirogerie kumera tukuonie nie ni ngukonde news ine tiwere ni ndamerire airetu acieri nita ngai waririe thiini wakwa tondu ndaigwire ndi horo cio waumire ku tondu ndehugurire ngimera ino niyo kanitha ya muico mugeka uguo niguo he kayari kaundu kahuthu kaundu kahuthu tondu gucoka guthia atia omwe egucinwo ni murume hau kwa hau uguo acinirwo uguo mwire wothe na mwaki gucinwo na mai mahiu mwire wothe atiki ona uguo turaria nawe niguo hana uguo ucio ngi nake akiguruka o muthenya ucio agitwarwo Mathare ya Nyeri atiki acieri na uyo mwone atarirwo ni mundu ndiyo ni wa muta aikarete muno na aikate thibitari muno na kauma tondu ageragira maundu maritu muno okire arekire ndekie service ngiona mundu okite ekunikite anyihitie muno akenjira ndoka kurekerwo ni ndahitirie andu ni mambirie kuhona riu kuhona kuohorwo kuona mbeca mutumia omwe riu ndamuhoera agete mwana miaka 10 3 ngai akimuhe mwana niguo ngimwira hinga maitho maku ngai njira hena mwana oko hatire ngukwira hatire ni ndonire kana goka guoko-ini gwake ngimwira gakana gakairitu tiga guthethuka ringi na ndukarire ringi akinjenio ndithi ya kanitha ni tondu riu ndathire ni ngimwira riu ti akumaka ucio ni watwikire mucirika wakwa wa mbere niguo atwikire mucii-ini ite ndahingura kanitha Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega murata wakwa nyendete muno ndakugeithia muthenya wa umuthi muthenya wa kiumia ni njui no atinda wega na Sunday yaku yuma njega na ya kirathimo na njui ni uthire kanitha na we utanathie wikare o hau tondu twina apostle Miriga Temi riu ni njui ti mugeni maitho-ini manyu na ni njui ni akoretwo na mafansi maingi muno guku na ni nyonete ni mumwendete muno tondu njirigite kwaga kumurehe Sunday mwe hakuhi andu moe mathige guku apostle waku ona maandika ati riu arehwo mere kaka apostle akoragwo busy kumuona muno na kunoga ni deliverance ni hinya muno kumuona na ngukihopu haha ni ngukwaririria kajaririria makihuraga thimu ringi apostle akaga kuoya ni mwagirirwo mu understand muno taru tweka video ino twamikira ni andu ingi muno makoragwo me interested hi gukuhurira muno na ringi tondu tumikiraga hwaini ringi utuku mugima ni agutinda kurara akiaria na thimu muthenya agakihuruka uguo muka understandaga
na no njokaga kuoya ni ucokaga kumahura umere makahurana riri WhatsApp mukahurana WhatsApp ona ikarari ni no gucokanie ndimwite niguo kana ndimwire riu ahure ni ndugathethukage uhoro wa andu aguthethuka ri niguo ona ri ngoma ciokire twario muthi ri ona kio gitio kimahe niki gituma ae guthethuka tigai guthethuka ona hare ndironete urandikite hau ndirerirwo ni andu anga twagicoka twaria rake coka randika YouTube warauga he apostle mire vile nampenda naone abete kuandika uru ndoyaga thimu acoka rakiona ni njoyaga nyingire ukurana thimu imwe hore oguo ucoke ojaji ne uge ona taru ni nyonaga mundu ahurira thimu iyo imwe acoka kandumireria message ndoyaga thimu ona uri thimu imwe riu na niguo mundu ahuragirwo thimu ni nyingi muno ndu ni ma understand uguo na muno na wandu aria me Kenya ri metikire guka SYMO mahoya niguo mundu uria wi kuraihu ri ararera na ari kwari guku uyu wi guku Kenya niguo na ndu ni monete Ngai SYMO fiu woi SYMO uria ndu monete Ngai ri ona mundu rigagwo araga guka niki niguo ni makondo moke riu ni makondo moke riu mundu ni oke no ni njoketie ngatho ni maroka na ni mokite andu niguo na ni ngwenda gucokia ngatho tondu andu ni maroka na ona andu akuhura thimu riu aria mari gukuhi riu matirahura muno ni maroka riu mundu ni oke wakinya oko ni ruiruri hau ukurira ri riu hau hura thimu niguo tondu thimu muthenya wa Wednesday na muthenya wa Sunday ona ingihurwo igana niguo ona ihurwo magana maigana no nginya cio icio no nginya cioyo ona tini njoyaga tondu tiwe wina cio na matungaga andu ona matungaga andu aria matungaga andu nio moyaga na njuge kira kingeneti hari maundu macio mothe SYMO ri ni andu kuona Ngai ni kuona Ngai Apostle jitikiria ndagika imwe ndigafutwo wira ni tayari ni sawa aba wendia wira na makiria ma mothe ma ni tumwendete muno arataito muno tondu inyu ni nyu mutumaga tuke haha na Ngai wa amurathimage muno na amwikage wega na muthii na mbere gutwirorera na gutu support muno makiria ngikuririkania ati ndina broti ndirakwenderia ci haha matu handu hetagwo Kithioko ndirakwira ni ga town center ga gatagati wa matu na Mwingi ngakwira ni town nene muno Mwingi ni nene nie kuringana uria ndonire Mwingi ndonire tari town nene nginya gwithika kana riu ikorwo ndiu ni ciganaini uguo ni town nene na kuma Kithioko nginya Mwingi ni kindu ndeka 20 or 15 minutes kuma matu nginya Kithioko hau na ni ndihahe ndeka 15 kuma thika nginya Kithioko tuhahe ithaa rimwe na ndagika 20 kana na ndagika 15 uguo ri broti cio ci handu hega muno ati no ugure kia hau gia 50 by 100 wake mucii waku wa guikara uthi wige kawira Mwingi kana matu kana thika tondu ni handu ngithiaga no gacoka na ni handu hega muno ha waka mucii wa guikara he barabara iho ingirite riu kuma barabara ya Arami main Garissa Road barabara eno ingirite guthi mugunda-ini kuma barabara-ini ino Garissa Road nginya haha mugunda-ini ni mita 700 na mugunda ucio uhutitie bara eno na ni bara nene riu nwakiona thitima na ithindikigereirio hau mai magereirio hau security hau Kithioko town center tondu broti cikana project ino turamita Kithioko town view we mugunda-ini ucio town ya Kithioko ni uramiona wega ni weria broti ici citirari nyingi uguo ona ngerio guo ndina guoya tondu ndiramenya kana ne ngwirwo ni thiru ndakwihoya murata wakwa wona video ino immediately hura thimu ino 0715999909 broti icio renderio ciringi 140 broti ya 50 by 100 na wakigura na installment tondu ni uheagwo mweke wa kuriha na installment coka 160 ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na weka uguo maundu magathie maikarite wega hura namba ino 0715999909 mwaranirie na kamori kana ona ni uhuri riu Apostle ciama ciukite yo ciama SYMO Ngai ekite maundu maingi na makurigania ona ngoro ino yakwa nayo ni kahuna niguo kahuna tondu maundu maria Ngai ekite ni maundu manene muno ni tondu riri angikorwo he mutumia omwe raumite kejugio arakiumite diaspora dia utakiuga arakiumite ko niguo na SYMO mutumia ucio arokire Wednesday cio tu Wednesday igiri kuri Othaya ni ngerigwa atiriri uthio wake ri ni muthukie ni Ngoma muno muno
no ndirenda gukwira Wednesday ya kerere tamaka umake ni mwathani tutiramumenyaga tutiramumenyaga ati niwe tondu arathondeketwo ni Ngai agathakario agacepwo kinya turakurite Ngai nake nginya agicongaga andu akama tiriri arathondekwo niguo tutiramumenyaga ni njugi atiriri niguo SYMO Ngai maundu maria ekite ri kwi mutumia uturaga SYMO aturaga na ndo otuko ndangikoma atari na ndo tondu ndangihota kwiyumia kuthie kahinda ni kurwara brada igathondekwo na ndingihona umuthi uyu ri gakimake riu athiaga kahinda nja atiki ni SYMO Ngai ekite maundu magutuma ngoro ngiuko riu ndahurwo thimu ni mundu wikuria US niguo na nyambe ngumakia anjira mawira maria nduragaga njagaga post ni ndegwatira wira ni ndiraigwa ni aragaga mawira muno aranjiraga riu post no kiuga tutege cunje gia 10 ni tongiutire cia mundu wi Kenya na nitangiricio tondu ndari no ndungiangirekire umuthi anjira thiucokie ngatho ni ndi wira ongiuko haha riu maundu macio ni matumite riri ngore yakwe hone niguo nekene niguo ni undu riri maundu maya SYMO Ngai ekaga ri nimo matumaga tuigue he kairetu gakoragwo kuria Othaya gatondoiraga no mukuhiriire woigua kiria arauga kairetu kau karohetwo karanjiraga ni kutoka nikuje huku nimemuona Mungu kabisa niguo ndiraka no hote kundaria maundu mamwe kanjira no ngutaririe maundu maria nyonete koguo ni tunagataka ona gatoe kindu no kumbe ni mundu uraerewa maundu negwake by the way no gutondoira riu ugacoka kona atiriri ndirahoire mutumia ungi arari na thina na thinjitwo maita maingi na ndenda gukwira operation ile athiria reko ya muico tondu augire ndakwamba gwikwengi tondu ekagwo operation no ndahonaga ri umuthi uyu ari thibitari no ni muhono na nikio igwa ngira andu atire makarigwo neki ndirauga ona thibitari tiga guthi na asante ni ndaririkanio ngenake ucio ngenake ri muiretu wake rathiaga operation irathi na wera tuika njega koguo ni kuga atiriri tutiragukania uthie thibitari tondu ko murimu ni ukire ri ni kugera ringi thibitari na aria me imani tanie ri tondu he mundu ona ari gwakwa tha ici niguo ararwarite muno muiretu niguo na aumite ona ndakoretwo cukuru ni kurwara no umuthi uturaria nawe ri ndagitari marethire murimu yothe ti murwaru thutha wa kuhoya uguo niguo Ngai cenjagia rugano thutha wa kuhoya ndari handu na ithimi eketwo ciothe na ndari handu koguo ri no hari kindu kimwe gwenda kwira andu niguo tonginya weterere ukarwara nigetha uke mahoya niguo ukaga mahoya mbere tukagiriria mirimo mbere ndaririkana kiama kingi kingenetie muno na Ngai akurathime undu ucio nakenyoneirio guku niguo akura na ikuru kwe mutumia ndakugweta mundu na ritwa ndakuga uguo ndiratariria no kuri makiro ujaziri na ukaha makurutire mawira uigura Ngai ekite mutumia ucio arari na mukawa mikawe no menene niguo no ndenda gukura rendagia ngiri iyo na ndirakinyaga na ni mukawa koguo nu agutarire macai maria maranyuagwo ma 50 na ni andikite andu koguo agafuta andu agatigwo neri umuthi uturaria nawe uri areraga andu aumaga na ikuru o Wednesday agoka no ndirenda gukwatire hindu ni tigiti ahoyaga umuthi ni gicunje gia 10 araruta ni twanyitana niguo ndarare na kindu tigiti wa mbere ni ndirikanaga ngiambia kumuhoera anjirire ndimuhe no ko ni wiki igiri akoro etha tigiti ka tigiti wa marore mbeca cigana na ni aragaga guko hau Othaya the tigiri mu na 200 guko Othaya na gucoka na ikuru na ndakwira ni aragaga areraga andu Wednesday
kama uamini kuna Mungu niye njoria tondu ne nie Ngai ekeire mukawa wakwa no wacokirie andu na nenyonete Ngai koguo tie gutindaga ukihura thimu nyingi oko we hakuhe we Kenya ri oya ikinya uke na wona woka ri tiga guko muthenya umwe wona wathie ugacoka mitwe kiriniki ta mutwe ni mutugo tondu riri SYMO witikia andu ona nyonaga ta tari kurogwa andu makoragwo ndungikimenya niki makoragwo mekite ri ta we urie mundu andikagirwo kiriniki Kenyatta agathie Kenyatta na thinacara akoragwo Kenyatta no erwo athie kiriniki ya Ngai na kiriniki no SYMO undu uria makagia wa Ngai nie njitikitie na ni wetikio wakwa na niguo ngwiciria Ngai aroraga njoe kanitha-ini gutirwaragwo ni wetikio wakwa ni no ngikorwo uraruta gicunje gia 10 na ni uraruta gicunje gia 10 na kanitha nie kuria hunjagia ri ona wathi tondu andu mauma Nairobi magathio kuu kuona maundu macio ri marerwo ni andu aria mekou nie gwakwa gwaturaga ndawa ni ndoekaine kiriniki fulani ona ciakwa nicio ciana nicio ekaine ciarwa citwarwo kwa mundu thivika kiriniki fulani no muthi oni ndiwe thivitari niki na aria mokete gukorwo iruri no mekire woiro uguo ati riu gutire uhoro wa merimu Ngai SYMO ni shaitani rutaga tuwira tutu na gikoni uri agicunje gia 10 ri nduri na bata wa gutinda kiuga ndungata cia Ngai itihoyaga wega gutire niguo uyambe wirore niguo werora riu uri ndungata cia Ngai kiuria niguo na ndugacoke thie kanitha-ini fulani tari uke gwakwa thutha wa wiki imwe ndakuhoera wambie kunduira cira tugaga irathimo igayagwo maita mana mieri 3 mieri 6 na Ngai no oke na thiko ya mbere kana oke akurute he wira enda gukurutira aikare hanini tondu he andu ngi kwendaga gugwika tondu SYMO andu ni mabatara guthereria atiriri ati Ngai rutaga wira na njira ino no rutaga wira na njira hana atia Ngai ndoe kuruta wira haha iguru andu marutaga athiaga na kuria mundu ucio athikirwo tondu no koni urathiruka guko guothe na ndoekaine shaitani ni akuhithire kana gwe thu cia kuhithire na we ucio nitute muno SYMO andu mena thina oko ndui urona mundu ni athukumaga arihwo mbeca nyingi muno SYMO na gutire kindu ahonokagia mara ndone marwarire mara ngaki mara ndari kindu ahonokagia uraigwa mundu rathukuma na guku thi cia nanja na ndari kindu enakio ona kanyamu kaigana ugu ona ari matu ku urakiendia ndari kindu nona niki ni hari ndai muno na ne mari maundu maita matatu maricuma mundu age kindu no korwo he mundu wa kuigurire woiru na keheta ni wathie ndugacoka na kindu ucio ni undu umwe hari undu ungi ndirona andu atuikaranagia nao SYMO ti othe matwendagira wega ni wega kwiroraga na kinga ikoragwo ari gicunje gia 10 kinga ya mundu wa Ngai kinga wa mundu wa the ni egwithie kwa mundu mugwa muheni ati ni aramugitira no ni maheni bado no kinga ya mundu wa Ngai ri ni gicunje gia 10 SYMO ono muthi andu amambirie kuruta gibao ri matire gibao-ini acha andu acio ni mambirie kurathimwo ni Ngai na he muthuri monganagia muno kuria Ruiru Wokire ndahingura kanitha uguo ngwiraga okire na gacunje ka mbeca nini muno no muthi ndaiguire erwo ni mwathani ni tondu ni akenetie Ngai na ni muke kuna gacunje gia 10 na maisha make ni mathondeketwo ni Ngai Ngai aramwira watigio hanini ngari yaku meige haria nja koguo ri Ngai no ekumba indo nio ekumba tone ciake indo ni ciake na nio eguciumba na ni acirehaga ni kuri undu ungi naguo Ngai ekaga SYMO toyi na no kone we ni muthikira hindi ingi na kiuwi indi ciothe wikaigua nyumba ya Ngai ni kuragurwo kiwanja kana ni kuragurwo itika ni kurekwo atia ri ugetikira kwinyitithania na kaundu kau ni kare thiri nene muno ona ngari no kone kuguaga Ngai araika aria mathia kuhonokia andu ri
kana Ngoma matumwo ri honeke uria we ngari ni marathie gukua he kaundu kega neka ri no ngari irugamagio kugwa kana ona ngigwa tondu ndautire wira haha andu makira tari itheru ati kure ngari yaguire bathi na mundu mwe akiumira ogua tari handu agithimwo maundu mothe ndari handu na ndari muringe handu na mundu ucio tondu ari kuri Othaya ri andu amaumite Nairobi ri ni ararahire ciama icio niguo igicunje gia 10 neki wirutage kunyitithania ni kuri andu matangota kuta gicunje gia 10 SYMO ona ngihurwo na nyundo niguo ndangihota tondu ni ndaimono itingimwitikiria kurathimwo na njira iyo tondu ni kuragwo cicetete kinya miaka-ini 65 nitugakurunda nitukarehe kimurimu riu uria ciekaga atia cikugiragia piu kuruta niguo kabothio wike maundu menyekane harambe fulani warutire milioni ona wekirio no gicunje gia 10 niguo itingigwitikiria wirutage kwenyitithanagia niguo ni hari gicunje kingenagia muno gitagwo connection fee maguta ngirora ndungata Ngai wone ndungata yo ena maguta ma kuigana ri wenyitithanagia nayo tondu ni waremwo kuruta gicunje ri wenyitithanagia nayo niguo undu uria ungi ndakwira kaundu ka goro muno na ndirakwira kanitha ya Apostle Mary na hari orona muhunjia ena Ngai ri go ahead angikoro ena Ngai na ni raigwa maguta macio ni megukurathima niguo macio ni maundu aguthomithia maundu mega muno na omandikage handu nigetha muthenya wa uru ri ni ukamenya uria Ngai aririkanaga mundu niguo njoke njugi atiriri ciama ici ciothe Ngai aringite SYMO ri aringaga niki ni kuri andu moe ku approach ndungata cia Ngai muno SYMO niguo akuaga mai ta maya giki ni gikombe kia mai igakorwo ringi ni bahasha ekirite oguo ona ndirareka wone no ni athie igirira kigongona-ini ndirenda gukua bururi wa kiroho ri ndio nake Ngai kana gukenaga muno no riu ndungata eno yake na riu niyo Ngai yaria nayo one yake na nake Ngai nyunaga andu acio ri ni makoretwo Ngai akimekira maundu manene muno niguo na nikigwire SYMO hari madamu we kuria moroi okite kanitha-ini agoka Ruiru na agoka Othaya moro ni haraihu tondu we na ikuru ni ukuriha mbeca ni haraihu no madamu ucio amenyire ndiuta gicunje gia 10 itare ndakinya kwa Apostle ndakurire ayoka kore nie ri ari Wamomokire ni Ngai niguo tiga guthia kugeria ndungata cia Ngai tireria Ngai akanjikira undu ri niguo ona kwa ndagitari ndumenyaga kana ni ukuhona niguo thiaga menyaga ku approach ndungata ciake nguthomithie macio tondu ndungata no irimwo ni guguthomithia no nie ndi ndo ndetigagira nyenda kwaria ngoro yakwa etheru tondu ndirenda andu mateithike niguo ngwiciria ni ndamageithirie ni umageithitie na ni ndumageithitie na no amera ciugo njega muno na undu uria nyendaga kuganirire na gwikira ciugo icio hinya ni nyendaga kumera ndeto ici ti cia mundu wothe aca ti cia mundu wothe one mundu uria Ngai arenda kwa connect nawe na ndungata Ngai Apostle Mary gatemi ni na aidire wa andu othe niguo niguo au wekururira hau na maundu maya ramera ri ici ni principles cia matuini cia bas cia matuini meri oguo ni principles cia matuini niguo tondu ki urahe mundu uthiria ya gukinyira Ngai na ihenya gukinyira Ngai yani na ihenya ati we muhonoku waruta gicunje gia 10 muici aruta gicunje gia 10 ona mu maraya na mu maraya ithe ndikire nao na ni matigite u maraya niguo ni tondu gicunje gia 10 ati iyo TV niguo nao marahuraga u maraya nigetha mone mbeca matirahora umuthi niguo na matiokire na kindu kanitha nyambe ngomaki matiari kindu lakini nie ni hetwo riri hinya ucio wa gutura mundu agie na kindu giake ni hetwo ni Ngai na ni ndimathondekete na ngomaki atiriri madam umwe gatagati-ini gacio ri ena kiheo kia evangelist kiega muno agirite andu ao akagira andu agirite andu kundu na kundu na maroka marona Ngai na ngwire Saitani ri na akenda koragwo ari kahi andu mewe Saitani ati ni kahi Saitani ni ngoma nguru
matiendaga kwĩrwo mana nĩ ngũmerama tondũ mũthuri ũmwe rĩ aratuire matua nĩ ngũthiĩ kũrĩa kwa Apostle Mary aratua matua rauga niĩ ĩno ngari ngamĩrurumia Sunday ĩthiĩte kũrĩa kũgĩra kĩrathimo na athuri mũrathimwo nĩ Ngai nĩ kwĩyumĩria kwanyu nĩ mokĩte mũno kanitha-inĩ na ngwĩraga acio moka rĩ hatirutaga njiguano nginya ndĩmarathime nĩguo na mũthuri ũmwe ũrangenirie mũno rĩ agĩgĩũka kanitha agĩũka kanitha-inĩ rĩ ana ngari yake no imagine anyitĩirwo barabara ndenda gũkua cindani nĩ ngoma ngũrũ tondũ ĩhũthagĩra unjanja no ndũkamake nĩ ũguo maka nĩ ũrĩa Ngai angĩka tondũ nĩ ngũkwĩra ũrĩa Ngai aracokire kwĩgocithia no akiũhĩga mũno akiuga ngari nĩ yanyitwo makĩmwĩtĩte mbeca ciarĩ nyingĩ mũno akĩrigwo karĩ mũgũnda ngũkĩendete mbeca ici magĩtia karĩ kĩ ona ciakiuma ende tio ngiri 20 oneta kanitha na mahitia marĩkũ maciguagĩra tha rĩu rĩ akiuga atĩrĩrĩ koguo gũkũ kwa Apostle Mary rĩ hena kĩndũ itarendwo no igwana nĩ mũthuri na mũthuri kũriconi ũguo rĩ nĩguo nĩ Ngai mũnene nĩ ahutĩtio handũ agĩciria apana niĩ ngũcuka ndĩmatigĩre nga atige ngari nake akĩmera atĩrĩrĩ ngari ngũmũtwarĩra o harĩa borithi nĩgetha ona ingĩkĩaga gũka rĩ ngari ĩkorwo ĩ safe nĩ atwarithio ngari borithi agĩtwarĩra akĩingĩra mũthigari ũmwe akĩingĩra magĩthiĩ nake akĩmatigĩra nĩguo oka kanitha-inĩ rĩ tukĩrĩkia ibada na akĩigua atĩ ti therũ Ngai nĩ agwĩka igua rĩa Ngai rĩu ndarĩkia ibada rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩmenya ndikoinũ andũ othe makĩinũka akĩregera kũu nĩguo akĩnjĩra Apostle no we ngũka gũkũ gwaku na ngari nĩ nyitirwo no niĩ nĩ ndarathimwo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũgĩire na thirĩ ta thiĩ wone Ngai na akũgegia aranjĩraga ta kĩmake mbeca ndetĩtio ndetirio tũtata tũrĩ kanini biũ ngĩmahe tarĩ cai no nĩguo nĩ mekugĩte na mũthigari akauga maũndũ maritũ mũno nginya anake wakĩrakara akĩrigwo atĩrĩrĩ ici mbeca ciuma ciake ciothe koguo niĩ ngũheaga shortcut na ũrĩa ta rĩu he handũ rohauga Paul andĩka kauga atĩrĩrĩ nĩ ni ndĩ Paul ndakwĩra arakwĩra ũguo nĩkĩ nĩgetha nĩ ni ndaria ndĩ Paul arakwĩra ũguo na ndĩrakwĩra ũguo nĩkĩ tetĩkĩrai kwĩnyitithania mwĩnyitithanĩtie na andũ mũkageria gwĩka maũndũ ũkageria kwĩendithĩrĩria kũrĩ andũ nĩgetha makwende ambĩrĩria kwĩendithia Ngai rĩu na wona wendithia Ngai rĩ nĩ ũkũmuona SYMO twatigĩrĩire na no gũcoka njĩra gwa Apostle Mary Gatemi na niĩ hunjagia Ngai ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Jesũ twĩ ndũgũ tondũ niĩ nĩ ahithũrĩirio hitho cia igũrũ na cia maũndũ maingĩ mũno na maũndũ ndirĩ ndĩrakwĩra no kĩambĩrĩria ya ũko no wiki ĩno ĩrarĩho na wiki ũmũthĩ niĩ ndĩrenda o gũkwĩra ciama iria Ngai aneka koguo nĩ ndatũmirwo kũrĩa Othaya tũgũcoka hau SYMO twambe tũigue rũgendo rwakwa rwa Othaya rĩ tũcoke rĩu tũmere maũndũ maingĩ marĩa ndanacemania namo twambe tũcoke o harĩa Othaya na Apostle ũtanacooka hau rĩ andũ nĩ akenu mũno nĩwe amen mũno amen na niĩ rĩu tiga rĩu ũguo hũragĩrwo nĩ wega ona niĩ ngaragia nĩguo hũragĩrwo thimũ mũno na andũ makaruta wĩra waku amen na rĩmwe nĩ rĩngĩ tũkĩambia gũtwarana na mũndũ ũguo thabarĩ nĩ ngoragwo ndĩ na guoya mũndũ ũyũ nĩ ndiramũmenya wega amen ngamenya atĩ ona ngĩkũhosti haha ngacoka ngathikĩrĩria mĩario ĩrĩa ũraria amen nĩ ngeragia gũkorwo ndĩ keen mũno nĩguo no ngaigua atĩrĩrĩ mũndũ ũcio na Ngai thĩinĩ wake amen na andũ nĩ akenu mũno makĩria amen ngĩkwĩra atĩa amen onawe Ngai wa muoya kũrathima ndathime nĩ ndathime na andũ aya marehe ona indo rĩu kwanza rĩu rĩ no ũguo wĩkĩrĩte gwĩciria rĩu nĩ ithuĩ tũrĩkũhumbaga amen nĩguo nĩguo wakaga hawe na nguo njerũ na niĩ
Riu ri arata yakwa ni mukendeire. Arata yaku ri. Mwetikagira tukahumba apostle. Ayo ka thakarite uguo. Amen. Ni ndio ndo wa Ngai niguo nithio tugeta makira. Nä gikombe kia mai ona å cio rä metwo nä gä cunjä gä ikåmi rä niguo nä ikie gikombe kia mai no ngäikie gä cunjä kia må rata niguo ni ona kia må rata ona kia må rata na må kinyanä ndeto ici må hunjie må hunjie niguo ni thengiå må na arä a muonete mwathani rä ona må gakä andä ka ona kå u gwa SYMO niguo no nä må rangenia nä må randä ka na nä mahå ragä ra thimå amen guo kå hå rä rwo nao nä monete Ngai tiga itangä hota gå tangatha maå ndå mothe haha rä ai SYMO watu wamemuona ona inde mukeni niguo andu nä monete Ngai amen nä mwathani ndä må cokeirie ngatho no nä njiguä atä rä rä Ngai akä na mbandå aranjä rire na mbandå nä areka maå ndå må ndå o kå ruta gä cunjä gä ikåmi akaheo maå ndå manene må no magå thiaga mabå rå ri ma na nja rä ni nä ona nä å rabundithirio å ndå må ritå nä tha ici nona må ndå angä he 50 å guo ni kwanza eheria ithano ndicikagie mcwari-inä ndatå rwo ngiri igana ngaikia mcwari nona tondå nä å rabundithirio niä nginya nä å rona haha rä niä njä kaga maå ndå niguo niä ndakwa ndaheirwo nä må ndå ndora nongä nä thiacirä ire niguo tondå thiri rä niguo thiri niguo neke Ngai onage tareke nguthomere hanini ona tugithie na mbere woigue atä rä rä maå ndå maya tå ramathomithia rä må ndå hota gwäciria atä nä ithuä tareke tå mathomere hanini må thikä rä ria tondå nä å thomaga na nä å kenaga nä maå ndå ma ndä ragå thomithia rä tareke tå gå thomithie maå ndå ma Bibilia hanini o raini ä yo ĩmwe tu SYMO mathayo cigana mathayo 12 ũngĩthiĩ mũraini wa 35 mathayo Matthew 12 chapter 35 mathayo 12 mũhari wa 35 ũigue kana ithuĩ tũragũkwĩra ũrĩa gũtarĩ tũrakwĩra ũrĩa Ngai endete yugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mwega arutaga maũndũ mega mũthithũ-inĩ wake mwega na mũndũ ũrĩa mũũru arutaga maũndũ moru mũthithũ-inĩ wake mũũru niguo no igua ciugo icio mũndũ ũrĩa mwega arutaga mũthithũ-inĩ wake mwega maũndũ marĩa mega niguo no mũndũ mũũru o mũthithũ-inĩ reke ngwĩre mĩthithũ ĩno tũrabatara kũiga niguo wĩrutage kwaragia ũhoro wa Ngai maita maingĩ mwega niguo toguo niĩ ta nyuma TV-inĩ fulani nĩ wamenya nyuma TV-inĩ na nyuma kwaria ũhoro ũyũ wa Ngai tondũ nĩ ndĩmwendete na nĩ ngwĩraga baba maũndũ macio ciama icio ringaga mũtumia ũngĩ tũraririe nake ona ti kwaria message ona tikwa turaririe aratumire gicunje gya 10 rita rimwe arahona maguru marathuaga niguo ati aranya mukuru kwa jenga aranjira ai uyu mungu wako kare Ngai Yohana atia muthitho-ini ucio waku ri betigo kiuga ati mundu ucio ararwarete ni gicunje gya 10 kiria riaga niguo kana tiguo muthitho-ini ucio ni mandiko marakwira ciugo iria njega muhuragira mukanjira apostle ni thengio ni gututeithia ucio no muthitho uraiga ni ukerwo ro uguo urauga wega maundu maria mothe wandikaga moru ri muthitho ucio wiigire biu niguo muthitho-ini ucio urutaga wira wa Ngai ugaka makanitha ugeka atia ri ni muthitho waku we mwenyewe hindi ya uru ona no kondu kamikinyirira na kungigakinya hindi ya uru iuke hariwe ni ukamenya Ngai uria ekaga muthitho-ini ucio waku ri muthitho-ini ucio waku niguo baba itu ateithagia andu aingi muno nginya aguruki no hari undu umwe atwiraga akauga fast fruit gwake no nginya erutwo niguo undu ngiekaga kana nĩ igua ciũra cimeraga nyingĩ cia kwendia ciake no nginya ingĩrutirwo Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 niguo kana nĩ irigũ gwake ndangĩetĩkĩrire rĩage kũrutwo gĩcunjĩ gĩa 10 ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ akĩhurũkire rĩ nĩ ithuĩ tũrĩaga maciaro macio make very true macio make niguo koguo mũthithũ-inĩ ũcio waku mũthithũ-inĩ ũcio rĩ unajua watumishi wa Mungu wamebeba nini ni andu matwae SYMO ithu tukorwo tukuwete riri kiria giothe mundu abataraga niguo nona ogiteri
ndungata cia Ngai ta ni ura Ngai connectete ri niguo ni maundu manene niguo na nĩ ngwenda gũkwĩra ũguo mũthikĩrĩria mũthithũ-inĩ ũcio waku niguo iga mũthithũ mwega mũthithũ-inĩ ũcio rĩ nĩ ũkonaga Ngai ũngĩthoma rũgano rwa Ayubu eragwo nginya arĩhagĩra ciana ciake magongona ma mehia mao mandakwĩra na harĩ mũthuri ũranjĩrire ũguo akwenda gũka Kenya o mwaka kanitha-inĩ wakwa niguo nigetha karutaga magongona ma mwaka ma ciana ciake nĩ kĩndũ kĩa goro mũno na gwitũ kanitha-inĩ nĩ twĩkaga ũguo SYMO ithuĩ o mwaka tũkĩrũga mwaka tũkĩrũga Sunday ya mbere twarĩkia kũrũga mwaka tũkĩrũga mwaka tũrũgaga atĩrĩrĩ Nĩkoragwo na bahasha igĩrĩ ya gũcokia ngatho nĩ twahinga mwaka na ya mwaka ũyũ mwerũ gũthiĩ na mbere ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩkaga rĩ ciana citũ cia Army of Christ rĩ nĩ ciũĩ kwĩrutĩra magongona nĩ ciũĩ ona nĩ gũikora guere nyina kana ithe apana niĩ ndĩrenda kũhandĩra mathomo makwa nĩ ndĩrenda kũhandĩra mũtũrĩre wakwa na andũ acio ndĩrenda gũkwĩra SYMO namba nene ya 99% nĩ airĩtu na anake gathirange tondũ nĩ moĩ kwĩhandĩra o enyewe nĩ moĩ ti ciari rĩu kwĩ hĩndĩ ĩmwe nderetwo nĩ Ngai ngĩmaka mũno atĩrĩrĩ ciana ciaku cia brigade andũ arĩa mokĩte kũrĩa Othaya kũingĩtwo cukuru nĩ mamonete arĩa matarĩ na maithe no igua arĩa matarĩ na maithe moke ciana icio tondũ nicio cina imani gũkĩra manyina rĩ twetie maithe ona athuri arĩa maheanirwo athuri arĩa maheanirwo nĩ mũthuri ũroria ũrĩinũka ũkamuone rĩ tondũ maũndũ maya ndĩragũthomithia we tiga gũgĩtĩkĩra gwĩtwo single na ũkandĩka na rĩtwa inene mũno ĩndĩ single mother uretwo single mother nĩ wakwĩra wĩtwo single mother kota ngĩĩta rĩtwa rĩngĩ kota ngiuga nĩ njũĩ Ngai mũthuri wakwa nĩ wamũmbĩte kota ngiuga Ngai mũtumia wakwa nĩ wamũmbĩte na ũkarutaga magongona maku na ma ciana ciaku itikanaingĩre rĩtwa-inĩ rĩu no andũ mareroga SYMO ndakwĩrire mũtumia ũmwe mũirĩtu wake ohĩgire mũirĩtu wake tondũ tiwe nĩ mũirĩtu wake na nĩ arĩoka ciama iria andũ acio maringĩirwo rĩ nĩ arĩoka haha kũruta ũira ni ona wenda ndĩmakore kũrĩa marĩ apostle exactly nĩ tũthiĩ mwe mũthenya ũmwe haha Othaya nĩ ngũthiĩ at least ona wa 10 nĩgetha andũ mahote gũthomithia atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ apostle Mary athondekaga andũ ndagĩtarĩ wa goro nĩguo na we ndũrerwo ndagĩtarĩ ũyũ ndũrĩ cindano ũraigua ruo no kanua ũraheo kiugo kĩa Ngai ũgekwo deliverance pole Sunday wengi ũkerwo Ngai areko Sunday wengi ũkerwo wĩrute gũtukuruta gĩcunjĩ gĩa 10 Sunday wengi ũkerwo he moko maku na igũrũ twamũkĩre Ngai tũrĩ ithuothe ũkĩinũka mweri ũmwe ũgĩthira ĩrĩ rĩ mũndũ akirĩrĩirie mĩaka 30 ya thĩna rĩ ndũngĩhota gũkirĩrĩria mwaka wa Ngai kana mĩeri 2 kana 3 ũthondekwo turu nĩgetha ũgucie andũ arĩa angĩ no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nginya andũ arĩa anene mũno Nairobi ũtangĩciria rĩ nĩ makoretwo magĩũka haha Rũirũ na ngakena mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai wa apostle Mary ona rĩo tangĩciria no moke na SYMO na andũ acio nĩ marakirĩrĩria kwa Ngai na ndarĩ na mehe tondũ nĩ mũnene tondũ ena mbeca rĩu akũgie hau aca agakirĩrĩria wega arĩkia ibada akauga niĩ ti ndaigua ũndũ ta ũcio ni ũrĩa ndaigua rĩ ndiĩ ndaigua ũndũ ta ũcio koguo nĩ ngeneire Ngai na gĩtũmi gĩa kwenda gũthomithia andũ aya wiki ici igĩrĩ ndĩtwarie maũndũ maingĩ mũno ma marĩa ndanona SYMO no nĩkĩ tũtika andũ a maigua tarwo tũrũgano na matiũĩ matokeo ma ũrĩa Ngai ekaga tondũ ndathiĩ kũrĩa Othaya nĩ ndakwĩrire maũndũ marĩa Ngai ambirie gwĩka na ngĩkora nĩ ciama igĩrĩ Ngai aringire akĩhonia mũtumia ũmwe wa Umoja
ihuria muthuthuma niguo agicoka kihonia kana kada kwiraga nikaigetagwo Wambui kana kau Ngai agikahonia niguo koguo ngigia na hinya nani Ngai ni araringa ciama niguo no ni ngwenda gukwira atiriri ni ngwenda gukwira karugano ga Othaya hanini okay ndi haha boss karugano ga Othaya ni getha andu aya ri na muhonoki ona pastor tuge ta pastor ona ke no tumiririe ginya ta mundu ukoretwo ari utungata-ini ukamurituhira gatigana naguo niguo nigetha akamenya uria Ngai arutaga wira na nigetha njiri andu mundu uria wa na thiini ri ta riu he apostle Mary uyu wina iguru niguo na ni hari apostle Mary uria wa na thiini ucio niwe nyendete muno niguo tondu uyu niwe ndimwiraga hauta kuva moyo wendi urathie kuraihu niguo ona toro riu ndigite ndu kuria America ingi muno ngarega guthi tondu ndigigitira itari na kiwanja ndira muthenya mbehe kiwanja tucore riu horo wa gwaka riu hindi ona ingithie gucera ri thikwa gitokera giako no ndigenda uguo gukwa gukombora twambe tugie na kiwanja gitu no riri nie Ngai SYMO anjirite horo wa guthie America miaka 17 ta mugwanja miaka 17 na ndeka mundu kanini muno ka miaka 16 ri Ngai ni nyonetie nginya bururi uria ngathie ni nyonetie ni na de guku Othaya ngihunje ndakinya Othaya guo ngwiraga ndambirie kuhunjia Othaya ni ndakomborire nekendia kuruganya bende mere uguo ndirenda kumera niguo na kirege gutuma muthikiriria guonie ni kuri irathimo maita maingiri na kuri uria Ngai ekaga ni ari irathimo akinyagia hau kwa hau niguo na irathimo ingi ekaga na muthenya wa mbere niguo tariu no uke kanitha Sunday imwe tu eke maundu maria kwendaga gwika niguo tondu niwe turite etereire eke niguo na no aikare mieri 3 hari na maundu mangi ma mieri 3 ni hari maundu mangi mekagwo na mwaka SYMO muthiaga mukamahanda mbeini cia Ngai mukamekagirwo mai nigetha mamere ta mahua ta maria ugathi na mbere kumekira mai ugathi na mbere kumarimira nitakihua yani uria githiaga nigegucoka gikinya handu ta miaka 5 miaka 10 miaka 20 irathimo icio icikaraga ri ikoragwo cinene muno riu ni nderirwo ni Ngai tene muno ni ngathie bururi wa UK niguo ni ngathie mabũrũri maingĩ muno maria Ngai ananjira no kiuria giakwa ni riri ko ni mundu wereirwo utari gweterera ri ndangĩarumire Ngai ona agitũraga embassy agathinagia ndu kuu na akionaga no kumuteithia niguo haleluya ni nderitwo ni Ngai ni ngathie ndeithiai aca niguo ni wega ukoragwo na mundu uria wana thiini uria kuonagiriria ni ihinda riri kuriega ria maundu niguo riu ni undu uria umakagia ri ndi kuu Othaya ri tuheane maundu mo Othaya ngererio ni Ngai utuko umwe akinjira gwake ukire tene muno uthie kwa mundu itekugweta ritwa uthie umwire atiriri ambie kwihariria meciria make na maundu make ni agathie gutura America ni ndagithire ndiwe gwake mucii niku no ni ndowi ni hau uguo ni ndathire ngiuririria na ngimenya gwake ngiringaringa ari mwarimu na ngikimwira nderwo ni Ngai ngwire wiharirie maundu maria wiriragiria maguthie Ruraya ni uguthie niguo na ndirenda gukwira atiriri aikaririe o mwaka omwe uguo kana mieri ni athire athire na family yake yothe niguo no ndukariganirwo atiriri hindi o Ngai anjaragiria ri ni anyonetie twi nake kuu riu ri nie ni ngiambirie kuria Ngai wakinduma kwi mundu na nie ngiri haha ndirakĩnjĩra thi aca Ngai ndarutaga wĩra ũguo ndakuona nĩ kũrĩ irathimo ciũkaga na mũthenya wa mbere ingĩ na mweri ingĩ ciendaga attend service o Sunday ageka maũndũ o Sunday ingĩ ciendaga ona werwo ũkirĩrĩrie ta rĩu kwendwo njĩraga we nĩ ndona nĩ ũgũtuĩka mũndũ mũtongu mũno arĩa maremwo nĩ gũkirĩrĩria rĩ niĩ ndĩ na ũhoro nao no ũyũ wakirĩrĩria ũmũthondekaga akaya gũtuĩka ũguo Ngai auga nĩwona agatuĩka maitho maku makĩonagĩra ũguo Ngai auga rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ kũrĩa Othaya Ngai nĩ arutire mawĩra macio nĩ mamwe ma marĩa arutire
Leo hende ndatumwo Othaya ri. Leo ni nderwo ni Ngai njikare mieri ena. Ya guthigana itura riu Othaya ni kurito. Okay. Titikondo ni ta kama Mombasa. Okay. Ni gatauni karito. Muno. Niguo. Na ni gatauni kado nini kega no ne kare to doguo to bara tungi uguo twa odini twa sarakasi na dini ri handu gatwara mundu nima dini eri njega muno neyo warikia ko ari ne ndugara cia Ngai uri ogweka ri eno engetagwo ngoroga ikara okimiroraga tondu niyo kahinguriro very true riu ni ndagithire kundu ku SYMO ngeikara mieri na guthigana itura niguo ngigithigana itura Jehova akinjirite guthigana ne Jehova ne dikaiga kanitha nyambe hora itura riu koguo ndathiurukaga itura riu o hwaini na rucini ngathira gwa gibaki ngathiuruka na kuu ngoka okure munaini riu ni ndaturaga ona andu matiakinjui riu ngakihitha ngakihoya uguo niguo mieri na yathira Ngai akinjatiriri ni ndona itura riri ni iritu muno na nigetha ukahota gwaka kanitha tondu guku ndukahota gwaka niguo ni uguthiruka mieri ingi iri uhoyagira o tauni iriku niguo na ndukahingure kanitha oro uguo ngeikara mieri ingi iyo iri ni igana itandatu ndiahingurire kanitha mweri wa gatandatu ri Ngai akinjira ni uguthii na kuu bara-ini ni ngutumwo cemanie na mundu umwe kuu nigetha ucio niwe theine wake information iria gukuhe niyo kuhota kumenya ni kuhingura kanitha niguo ndacemenya mutumia umwe ndamenyete guku Nairobi akinjwira ui uturaga guku na nduke gwakwa ni ndikiwe gwake niguo ni twagithire guo ngikimenya gwake na gwake ni kwenda mberirie gwikira ibada okay gwake mucii okay kwa mutumia ucio ri anjitire mutumia umwe niwe ndahoeire ngirwo ni Ngai tondu ni ndirenda ritwa ria kurimenyekana ndirenda wike makrusade na ndirenda uthie na kamero riu ni ndirenda wika makrusade Othaya ndeka okay koguo crusade iria ngwika ndi Ngai ri ni ciama iria nguringa okay nguringa ciama na o andu riu makeka crusade ciao makeranaga riu oenyewe uria Ngai agika na SYMO ngwira gutire kindu kiuruta andu aria mahoyaga ngoma tondu ni mahengecaga andu aingi muno niguo andu aria mahoyaga ngoma na andu a woiru na andu aria maugaga dini ciakwa ni magiragia andu makona Ngai otoria Farisai na Sadukai a Biblia o acio o uguo noguo niguo tondu riu ri riu ni ndero ni mwathani haria nguhingura kanitha no ndero hingure ku we handu abangi ni haria horu piu niguo we ni ndorie mwathani haha na tondu ndire na mbeca ri ni ndirikanaga ndaheirwo mbeca ni my auntie uria wetagwo Tanie Mumbi okay itoria kwa gatatu ni Mumbi Apostle Mary Mumbi Gatemi niguo koguo ri riu ucio niwe wanjirire niwe ndahurire thimu ngimwira tutire gya gukomera niguo tutire ke tutiri atia riu ni akindeithirie niguo ayuka gitugurira ka mattress ayuka gitu he mirengeti na kigurira ngui igiri cia kuhunjia arathimwo muno ndimurathimaga muno niguo tondu ni ndirikanaga na kigurira bagi ya kuhunjia ni ndiari kindu riu ndari oro uguo akinjira itura riri cucu akinja ndingiri hota cucu ni wana kuu kienda akinja tondu itura riri ni iritu muno ndungiri hota ri tondu ni nyendetie thoko ni ndikuwi ni kuru biu ni gutumagwa na vingi muno thoko ya Othaya ni maundu moru muno maundu moru muno no riu ri ni nguritoria tondu ni Ngai wandwarite Othaya riu ni ndekire ri kindu kia mbere Ngai anjirire ni ndikanae gwika crusade riu ni hindi anjirire ni gwika crusade anjirire ngeka crusade ahete kanitha na no gwika riu ahe kanitha arikia tairo nicio turekira ri no crusade tukwambiriria gwika niguo ni ndenda gukwira atiriri andu ni mambirie kuhona riu kuhona kuohorwo kuona mbeca mutumia umwe riu ndamuhoera agete mwana miaka 10 itatu Ngai akimuhe mwana niguo ngimwira hinga maitho maku Ngai njira hena mwana oko hatire ngukwira hatire ni ndonire kana goka guoko-ini gwake
ngimwiraga akana gaka iritu tiga guthethuka ringi na ndukarire ringi akinjania ndithi ya kanitha ni tondu riu ndathire ni ngimwira riu tia kumaka ucio ni watwikire mucirika wakwa wa mbere niguo atwikiire muciini ite ndahingura kanitha riu ni ndacocokire ngithie ngigetha mabomu mabao guo ngithondeka mabomu igiri niguo cia bao guo ngicoka ngihurirwo turangi ni ngicigana ngithie kombora kanitha wa 2000 na ngihingura na Sunday ngihingura niguo ngai ndi mucie kinjira atiriri ni ngukuhia cirika niguo no ungiona ciana itigoka menye ndire cirika ngukuhe no wona ciana cioka cihure kou ri oguo noguo ngwika ciana ciokire ciana 30 ndiwe cietanaga nako kou kujijini kiu ni kundu fane tuna tugiuka tukiingira kanitha-ini ngitwira haleluya Ujagiria ciana mboga. Ngituhunjiria. Ngitwira ni mukuona Ngai. Maica manyu ni mukuona Ngai. Aci thiĩ kumahoera. Niguo. Haya, niĩ ngĩhinga kanitha, ngĩthiĩ kwa mũndũ na wakuhotha na ciringi. Gũtakĩ. Akĩrĩ twana twarehu. Na twĩna gĩkore tuma. Ati no tuhana. Niguo. Sunday ya kerĩ rĩ. Gũgĩũka mutumia omwe etagwo wa Kaharu niguo ndari thina ndaga ndimugwete muno nginya mitambo-ini agioka acemete oguo ngiona mutumia okaingira ikaratia nake eritwo ni mundu ungi ni araigua ta he mundu urahoire mundu na ku arona Ngai haya nake mutumia uria wa Canada ndahoera agie na ndari nake ucio nioka niguo ngiona kanitha negeirie andu ino ikiri na ziri ciana iria nacio ri cioka ciihura tobomu-ini koguo tungi twaikara kou thi niguo njikaikarite uguo ri hagioka mugoroki umwe andu ni mamuetagwo Kagwana kuria Othaya ne mugoroki uthomithitie ciana ciake muno muno kagira nguo ndune agiokaniriire riu twarikia service haleluya muhunjia na muhunjia we muthaka muno no kirio tari andu amauma gukwothe matinahotha ni hau niho ndigagwo mugoroki ucio ri no igua ni uga matinahotha yuria Ngai riu wamenya nake matinahotha haya akinjira no nie ni ukuhe kirathimo no igura njerire niguo no ni ukuhe kirathimo tondu nie ni nguhotha athire gakabu-ini karia kari hau agikira ciringi ciake 5 ciringi 5 akenjarie ni ukondathi ngimwaturia maruha tondu niwe wahotha rucio niguo muhothi wa mbere na ndakwa ni arathimirwo niguo anjiraga ni kuma ndoka gwaku ni nyonete Ngai niguo eko barabara tondu na ni hotha ni mbeca anjira we kuhe nyingi tondu indahothire gwaku niguo anyona auga ndugamirio ucio pastor ere he kindu niguo na ningakimumba mere ndi mwendete muno na ndi muhoyagira niguo neke ngwire Ngai uria kiri mwega ciringi 5 SYMO ri niguo ndenda gukuonia andu matige guthethukira Ngai na matige kuonia Ngai uria kuruta wira tutulitwe tuhuti tutitwahuna tondu ona mayanti ri ndoi ka twina thina tondu riu ri ngwiraga riu no ngihumbitwo riri ndangamenyire uguo riu ni twakiraragira muno oku turi Othaya no Kagwana uyu wa ciringi 5 muguruki uyu ri ndathire ngigura keki ya ciringi cio 5 wambe uri tini twana twakwa twiri ngitwenyurania mundu nuthu auja mageraga kuraihu atumitwo ni Ngai ihinda ria riega tondu twauma kanitha matire gia kuria niguo ngimenyurania mundu wega kenyu no yuke na nimekwamba kuhora matiari meheme niguo makiria keki mundu kanuthu riu ngiuria Ngai atiriri ndaikarire thio o uguo tutiari gwa guikarira no tuikaraga matirisi thi ngiuga atiriri ndenda kuruta mundu uhoro wa process ya Ngai andu matige kuhikika ni Ngai ngira Ngai atiriri
no gutiagiriire o mwathani tondu nwanjirire ng'aragu ya irio ni yathirari nikio muthe ciana ciakwa itekuria akinjira aca he umuthe wetiga guthethukira umuthe niguo ng'aragu ya irio irathira rugano rwa irio no igwa ni aria ria keri na kangwira tiga guthaka na Ngai mutumia murata wakwa wari wa kiria-ini mutumia we SYMO muthitho-ini waku mwega uria wigaga indo ri niguo Ngai akuiga tondu mutumia ucio acokire guthina no muthitho-ini wake uria aigite indo tondu ndeithirie muno ri acokire kugetha kuu muthitho-ini ucio ndikuga uria agethire no agethire muthitho-ini uriku ucio riu nie ni twa ndiye kinjira ihi tanjeterera taharirio thani hariria thani cia kuria nona atunjirike merego ni agorokia hunjia tondero haririe thani na ni ndahariria niguo nie ngioya thani nyau ngicigo hare na iciko ndakirwo hariririe nie njikarite oguo ri ndaiguire gathimu ka ndari nako kamotorora karia ri halo apostle ate ni wokire Othaya ine ndokire Othaya na riu wiku tondu niwe ndiretha nie ndireigua njathirwo nguru nduge irio njuke ngurehera irio riu niwamenya kunjira mutomba gwitwo tutie na thina ngeyugithia atiriri watinda ugithinika na twi sawa kirio hindi twaria riu ngeyugithia guo nake akuga ni ndiroka kiri na Othaya ti hanene ke ngwire mutumia ri he nakurugite niguo chavasi maria gifuyu cai gifuyu curu gifuyu niguo nie nike ngwire SYMO ne mutumia ucio ni arugite twariririo thiko icio gutire kuruga gutire gwithenia ithuĩ thitoe haria twahotari mundu acoka haria tukihona andu te twahona twahona twahonio ni Ngai niguo riu ngiona mutumia ne ngomuvurira rugano ngimwira nie ri adiuma kindu nie na diuma kindu na gukuhanaga nago akirerai niguo akirerai akinjira winama kaya na wandu anyu mariku ngimwatigana na andu aitu training ino ndiraithako mundu ndendekanaga ni mundu ona umwe umekaga we wiki no ihinda nirigakinya niguo neke ngwire mutumia ucio agitutigira magana meri ni ndu na gatari riri magana meri tari ngiri magana meri tari ngiri magana meri tiga ni no kuhothetio ciringi 5 ithano ni mugurukika ngwana ni kugakuhothete ithano rurwana yo meri ngeigua wega ngimwira rathimwo riu ndekuhuruka okaga Sunday kurora kana twina irio okaga Sunday riu agigiuka guo nake mayanti akihutio ni Ngai akigurira itenge igiri cia kuhunjia na akigurira bagi koguo ni ngiambiriria rugendo wega nie ndenda gukwa ndahoera andu SYMO Othaya niguo ndahoera mutumia ucio ndahoera mwana wake ucio wokite ndakwira tagwo wakaharu ndamahoera mahona nao mari na thina uria muru matire kindu mangiakihothire niguo umuthe njiraga nie nginya ngukwa apostole nyuaga thubu aca ona ndikoragwo na tameo tondu Ngai ni okire na ndakwire tagwo nginya tamaya nguku ndari tondu Ngai ni okire no niguo ndirenda guthomithia andu tondu SYMO andu magurukite ni riri mundu uyu wina thina ri arenda thi nyumba-ini ya Ngai akore mundu igite ngari haria ahane take muthenya ucio kari kwa Ngoma ukire ati muthenya umwe oke atonge na agure ngari ambie gwikira gaitenge ta apostle no one igwe rugano ruri ogereire mwana kiongera nyandikiire atiriri ati nyakwenda kuhana tani akindiri ndiramba guita maithori niguo ndiramuria atiriri ni wihariirie kunywira gikombe kiria nywireire niguo aratira ta cio ibo ya ndani anivo tu na kunanga kwa kanisa aragia githweri uguo nguonaga kanitha-ini ngunuria Ngai aragia nawe niguo ati uguo niguo riu aratama ndiramwira ati basi uguo mundu aikaraga kanitha-ini akambia kugaya kahora riu ngwenda kuga atiriri ni ndakiambiriirie utungata kuri Othaya niguo
na Ngai agiambia gwika maundu nigo gokonge nake mutumia ungi witagwo Grace nake ari na ihuria muthuthuma no ciendagia o kuu Othaya thoko koguo nirio ikaine miaka maingi ucio niwe nake ndahoire Ngai akionekana crusade ndekirwo ni Ngai riu ni crusade ndekagirwo ni Ngai ma crusade ndabea rugano rwambia gucenjia mutumia ungi nake muthuri ungi nake akiandikirwo akirwara ngoro akiatikirwo guthie India riu mbeca iria mandikirwo ri matire no magicuririe mugunda na matire mugunda ungi nake ucio akirehwo ucio ndatumirwo ni Ngai gwake muthuri nake angimuhoera akihona kuria thibitari fulani yanyita kumigweta ri aria mamuthimite ri mamuthima ria kere maketana makorania ai ako sawa kweli kai thitu twakimuhurite mbica thitu turamuthimite niguo nake akamera ni Ngai ni okire ari mukuru muthuri ameraga Ngai ni okire taramera ni atia no meraga Ngai ni okire riu ngumu igithiethiete wega igithie tambite igithie tambite ndiekire crusade ya mundu ni Ngai wanjikire crusade ndenda kuga atiriri ungimenyera na muthikiriria gutwarana na Ngai ri niguo ndurabatara sarakasi icio ingi ciothe tondu mutihurukagirira ni kutengerio ni ngoma woka kwa apostle Mary wi ihenya-ini rienda guthie kungi na ihenya kiragiriria ukagia na gukiririria wathi wakora he Ngai ri tiga kwamba kwagaga he Ngai ucio mwaka umwe agucenjie rugano rwaku nigetha nake agocwo riu thina uria mwenaguo ri uroka ugacemania na Ngai ugacoka ukamutiga tondu ni wahonio tari we mutumia urahonirio cukari riu ndiramuona go haha ruiru ni ndarakarete muno Sunday ngiuria atiriri kaya andu aya mari aroge cukari arahonio ni Ngai uguo kuma hindi yo riu ndiramuona niguo riu ndirakiona kunyihirwo muno tondu ndirabatara unyihirwo urabatara o ri urona Ngai umwende makiria riu andu riu monaga Ngai mamuona rendaga 10,000 ni cioka tukacemania nawe ringi ciaga niguo kaukire kirimu giaku ati we urabatara Ngai uriria wina thina Ngai ndakoragwo hana uguo ndakoragwo na ndangikorwo kuhiriria Ngai no mwende makiria morio mwendete niguo na wenda Ngai ri ni ndu ndirathomithia SYMO uri wambo mwende na cieko ciaku na ngore yaku mwende uhonoki-ini waku naguo ni wakuingira na we nginya utari muhonoku ri ndukamake mundu endaga Ngai atia thindi akwa ndina ndu marekaga maundu maritu muno marendagia mwire nigetha mari umuthi matirendia aca ndurabata yani themo uraingira nyumba-ini ya Ngai ri undu icio ni Ngai ucieheragia agathie cieheretie niguo na SYMO ne genete muno tondu ni kuri andu mamenyete uguo ona ngini andu makoretwo mari busy muno no ukona mundu ucio ni erutire gwetha Ngai no kakena ni Ngai uguo amen na njuge ndareki Othaya ri ndahingurire kanitha hau ndahingurire ri muthenya umwe ni ndacorairwo ni tumundu tutu twenda tuiyaga macini cia kanitha twegicorora tukuiya macini na muthenya ucio wari wa sarakasi nyingi ona no ngwiciria Ngai ni endaga amenyekane ndiu niguo magigibangore makuiya no Ngai ni akinjaragiria ikinjira macini ni ibangite kuiwo koguo njira cigeragerio ri citikagererio yo na itigathie tha icio ithie itha ringi koguo ni tuhutukire mutego ucio no ni macokire makiyumbura manywa bangi ni maugaga maundu mothe tondu anga ndikoragwo na control magonywa bangi bacoke moke meya ni maugaga magicoka mayoka kanitha-ini eriao makiuga kairetu gaka ndikire kairetu mwere riu kairetu gaka kahunjagia wega no riri twenda kureca itania ri ngoma ni cieharagia twende ni magwatire nginya kanitha fulani ya makirie muno oko Othaya makiuga ya kiria ya shaitani nio Maugire tini ni ndirikana yo hoi wa ngoma nio Maugire makiuga ithe twendaga kwang'ania nikuo tutagiragio no makiuga maundu macio mothe na ndiakimwe hindi yo ni hindi ndirakimumenyire okay na ngwenda kugoca Ngai tondu
Eria ori ndi kanda ko ile story yo hindi wengi nduhete ne maigirire kanitha-ini manyuite bangi pio ati nini no ni ndarorete kigongona-ini uguo uria mundu ahoyaga rorete mbere niguo ni ngeigua andu maranegere na guku thutha ngeigua ta itenda kwamba kwihua tondu ndari na ruo ruingi muno ngiriguo kwari mundu no aingire nyumba-ini ya Ngai akinegena gogu riu ni ndihotire kwihura no riu atumia acio ri ni mamehagiria niguo makameheri makamera ni mureka uru ino ni nyumba-ini ya Ngai makauga pana twenda kaituaga tukonie kuhunjia tuhunjagia nako uguo Laure Ngai ni tiaga Ngai ni ndire kuonania Ngai ni ndire kuonania gaka tika iretu niguo ndirenda gukwira ni ndaiguire ni natini ndegarurire oguo tondu njigua tari Ngai wa ngarurire na hinya muingi muno ngigaruruka oguo ngimarora na mbere oguo ngimera nama eno niyo ya muico mugeka oguo eno niyo ya muico tondu ndiwe kana niwe ndungata cia kiroho andu ni mendaga kuonania tari andu tondu andu marauga mareherwo mathina ri andu monaga tari kwenda kumanyenya na kumuk no ne tondu riri tari wahota kwira andu na kanitha-ini umuthe ndirenda kuona andu tondu hinyora ndaruta ni muiganu ni uguteithia andu ukona mundu na ni mundu munene muno kanitha-ini ringi fulani ni arenda oguka kia hinya niguo no kwa ndekaga mutugo uriku arenda ni ndanyita ni wanyitira ndenda gukwira nona na kwenda guthima ngoma koguo ri na mundu ucio nditeithagio ni Ngai koguo ni wega kunyihaga niguo tona ithu tuhetwo riri roho wa kwenyihia kwenyihia kou gwitu ndu no makuhuthire uru niguo no aria ogiri ni moe ndungata cia Ngai uria cikaragwo nacio niguo ni ndamerire airetu acieri nita Ngai waririe thiini wakwa tondu ndaigua ndi uhoro ucio waumire ku tondu ndehogorire ngimera ino niyo kanitha ya muico mugeka uguo niguo he kayari kaundu kahuthu kaundu kahuthu tondu gucoka guthia atia omwe egucinwo ni murume hau kwa hau uguo acinirwo uguo mwire wothe na mwaki gucinwo na mai mahiu mwire wothe atiki ona uguo turaria nawe niguo hana uguo okay ucio ngi nake akiguruka o muthenya ucio agitwarwo Mathare ya Nyeri atiki acieri na uyo umwe ni atarirwo ni mundu ndiyo ni wa muta aikarite muno na aikate thibitari muno na kauma tondu ageragira maundu maritu muno okire arekire ndekie service ngiona mundu okite ekunikite anyihitie muno akenjira ndoka kurekerwo ni ndahitirie ngimwana we murekere ni Ngai na ngikorwo hihi Ngai ni ekiri undu ni etinie etinie ni guthaka ni Ngai wathakire nake na wiragwo thake na Ngai na Jesu no ndugathake na roho mutheru niguo riu koguo uguo niguo kwahandikire rugendo rwakwa riu rwa kuhunjia Othaya ndo rurathiurukite nona niguo haya ngireherwo mugoroki wa hau hetagwo Gacame nake Ngai akimuhonia niguo mugoroki wa miaka 23 oikaraga njaga akihona na akigurana nake nyina ndacoka ringi ndi ndamuona ringi kuma mwana hona toko niwe wa aca akiiganirire ni nyina wa murehete ndi ndamuona ringi akionire uriendaga andu kai matamenyerire Ngai urecirio na andu Ngai amateithia ni mahocokaga kuhoya ringi nduraririkana ona andu ni igana mahonirio na umwe wacoka na 10 umwe agicoka neke ngwe ucio cokaga ri akoragwo na ugi wothe na kirathimo giothe koguo rugano rwakwa ri riu rwathire Nairobi andu Nairobi makiambia kumenya andu a Mombasa makiambia kumenya koguo riu andu mathiaga merane utungata wakwa ukoretwo ri wa kwiranira niguo tini ndutaga wira ucio tondu ndeka makrusade no ne ndaigwa hinda ni ikinyuke makrusade ni andu makoretwo makirana niguo o mundu agakunya uri ungi ni tuthie nyonete ni tuthie nyonete
SYMO Ngai akiruta wira ngihoera muthuri umwe aumite guku Nairobi ari na thina muingi muno Ngai akimwira ni agakorwo ari mundu mutongu muno agathi agitonga ona ngendi ndiga na kumuona no ndaigua ni aracokete no ngwiciria ni mathina mari arona thiko ici ri ni kiaroka tondu ndaigua ni magwete na family yake na ngari mucie ni kiaranjetha ti tondu naroka gucokia ngatho na riu ona ngorari ithiru na haye kora mundu ikare gite kingi tondu kiano kia mbere ni agwire niguo riu ri tigaga igwe ndungata cia Ngai riria mwena mathina ciethagei o hindi ciothe ona we mutongu ona we urenda guthie kirathi kiu kingi uka uthondekerwo rugano rwaku rwega uka uheo gitiri uka ona Ngai akumece na ngina memenyi iria ingithenia andu iria ingithenia muturire waku na wero na ginya mbeca yaku ndirathie wega tiga guikara hau ikare o ithinetie icio ni iheo Ngai ahete na njugi atirire SYMO niguo nda rugano rwaku riu Othaya ni rwagithie riu rukimenyekete ngihoera mwana kiomwe ni athenagia nyina muno niguo nake mwana kiocio wira wake wari wagwe okaga agetia nyina o ngiri 30 nio emena mbeca agathia kanywa ciothe agacoka ciathira agoka thutha wiki igiri agetia ingi 30 niguo Ngai akinjira uyo no gateithagia nyina na maundu nyina kauga ndangihotekeka ni kindu kiuru ngimurone ni nguguthondekera na ngimwena na nginya haria ni agaka uguo niguo Ngai ekire niguo koguo riu andu mathi matambanetie riu uhoro wario mathondekete uhoro wario mathondekete no gutiagaga mauru ona maundu macio mothe njikite na Ngai akaringa ciama icio ciothe ri niguo gwakinyire hindi imwe Ngai akinjira handu haha riu urahunjeria ri niguo ni hakunyiheire ni gwenda muthie handu hanene niguo nitwagithire na uria ugite nu ugite hora tugukombora ni twikombora hora akiugite yari ya ngiri 9 agitumwo mundu kuma guku Nairobi na agioka akimiriha niguo na tugithie we rugendo na njikarite uguo Ngai ni acokire akiuga atiri tondu guti na riera ria kuhuhia wega koguo ni agutuhe handu plot ya gukombora nigetha tuhote kugia na handu harie SYMO twautanĩria na andu akwa na twahota gwaka kanitha we munene we na twahota gukombora kia kiu we o miaka 3 no nake ngwire shaitani akirugama niguo na ni muraika wa Ngai nikio ngwiraga matuini andu mathie ri magakora macira maingi muno niguo ni muraika wa Ngai umire iguru oguo akihamba kumbe araika mathiaga ta speed ni ta ya nyaga etagwo nyaga nderi kana itiga nderi nyaga ni ostrich ostrich ihenya riu ri araika ni ta speed ona tiuwi ni ta ruheni uri ruka one oguo ni ta ruheni ni ndigwa ko tundaikara handu gacumbi riri ngiwa tiri ta rugama haria ndirica-ini ni ngirora o kuria handu ndigukwira hatwakite tondu andu ni mekumenya ndirari uhoro wake muraika wa Ngai agambire agithie handu hare na thara handu kiharo-ini agikonya thara oguo agika oguo ngirwa atiriri nona hau ndakonya thara niho kiwanja kianyu gia kwamba gwaka no ni mugucoka muheo kiwanja kianyu gia kuhunjeria haria mugatura haya na ningihurira andu thimu ngimera ni mwamenya kiwanja kitu twethere tukaga kiri handu fulani haria kiharo-ini haya tukimaka tugietha mwene tugituma andu aria maria kuutha tene na kiwanja twikomborithio niguo na kindu fulani matikaigue kanitha fulani twi hau twaikara hau mieri ya 6 ngika twakinyitie mwaka twareherwo thina ni kanitha ucio Gavori mutwekerithagio kaigana ri gathorium niki na ni kanitha na ithiona to kanitha menaguo
No ndo ne kan twekerithio gabori mure kai marago sanga yuri kuyo mata ndahunjia we mbere ya gwaka hau ri niho ngwenda sorry mbere ya gwaka hau ri ndengwamba gutwarwo kwa dio metagwo dio kana ki munene wa Kanjo okay sorry niguo munene wa Kanjo ri ni ngutwarwo kuri we na ni Ngai ni unyendete SYMO Ngai ni anyendete muno niguo nyendete kwa munene wa Kanjo ate kanitha ni urakwo hau anga ni ureka atia anga ndona marua anga ndu na keriu Ngai akenjira atiriri kanitha uria mweguo no ko mukigirira maundu macio magwa thirikari ni kanitha wa mahiga o no temporary na kiwanja ni kiene no riu kai twagethitangui no marageria juice ni tutigake no Ngai ni endire kuonania hinya wake na Ngai ni munene SYMO ake wigwo ria gwika nigetho witigire Ngai na rivenete asanti nigetho menya Ngai ni munene ri niguo ndikeirwo marua na tondu okaire tuno ndiragiginya na haha ri ithe ndwire mutani kureherwo marua magwa thirikari hindi yo ri riu hari ni kumaka kunene muno ngirerwo marua maigana uguo ni ndacokirwo na gwakwa thiini o haria hoyagira ngirugama ngira Ngai maya marua riu ndio ndwikirite mai turundirarigwo atiriri riu nie ri hinya wakwo ni tubati twakwo ni turia tugurire haria ri gwacoka gutwike mabundi maria marugamio wira SYMO ri guguthie atia guguthie atia marugamio wira niguo we mabundi ni maruga maikate makagaite matiraruta wira matiraruta wira ngirigwo riu mwathani oi mabundi mande mari ha ngiri toke na matina ruta wira no gitigire Ngai niguo Ngai akinjira atiriri hinga maitho maku no tie gutindoke ina mbere yakwa niguo ninge hinga maitho akinjira kuurona ne ukuri kimone ndona ndi office ya eno office ndona ha no akinjira eni haha thutha gwetereire leo no menya ajetereire ku ajetereire giteine kia munene wa Kanjo okay ena haha thutha ni hoikarite niguo kou ni kuga riu hau ri niwo gutua cira kiangire kwirania ni ngio ndagithie gwa Kanjo ndui ni ndiui ona hanini riu ngikirwo atiriri riu ngigituma mundu oi kou ngimwira akindware ngithie nake twathie nake ngikiuria twenda kuingira kwa riri kwa munene wa Kanjo na ni tweheo marua ki kogu na megoko ni ma connected maundu mane manjui sivendi apostle miri ni wo majiraga apostle miri ikia kule kwa mkubwa kanisa hapo iko handu horu hau ri no igwa kogu ni marame ni andu amwe makite maundu macio tiagwe witigire Ngai SYMO ni wo twaragiriria niwe mwega muno gukira maundu macio mangi urehoka tagithikiriria Ngai angika ni kuthie kuingira ri haya komugeithie twirire atiriri ni apostle miri ohutagia hatu ngethaneire kana hatu ohutagia horo-ini yo niga twenda guthondeka haria kianda riu twangethaneire nake horo-ini uguo akiuga ni no hutagia wega muno kwanza lunch hour kan ni wikite wega ni njiguite ngumo yaku maundu mario ni wega ngimwatwara heo marua maya tondu gutwikirie atiriri tutikuhoete rutha akinjiraire ni temporary si ni temporary na ukoroge hapo ukoroge hivyo ende wende niyo kanisa muende museme ni ndeke ngwire SYMO ndagegio ni Ngai niguo na ndahotwo ni Ngai ngimworia guo niguo rutaga wira akinjira niguo hau ndakwirire tiho ndirenda uture ni ndona rira ria riguku tondu horo kau kari gacekio guo na twari andu aingi tike riega niguo no uthie uke haha no kahinda kanini ni ngukwehe no mubango wa Ngai wari atiriri wari aturute hau atutware riu haria heha ndendaga twake hau na ithui ona tugure hau no mutumia ucio ni anjuragia atiriri ni ukugura kiwanja giki apostle na milioni 2,500 agureirwo times 2 niga tweherio okay no andu aria mekirire megiko
ndakirira hau karike gwathire na mbere hongia ndari no nyita ngwenda kuga atireke tutigagerie tucago tumwe kariai niguo neke ngwire niguo tiga guthia kuina rwimbo tondu ni rurainwo tiga guthia kurumaga ndungata cia Ngai tondu ni kurarumanwo niguo we wicirie iherithania ria Ngai riokari niguo we ni ukaherithio tondu ni wateithia ndu kuina rwimbo tiga kuina rwimbo rutari rwaku no tiga guthaka na ndungata cia Ngai tondu ni ithakagwo nacio nie SYMO ni ndonire Ngai akinjaririria no ndamenagwo ni tondu wa undu fulani te kuga na tondu Ngai ni ekite maundu na agateithia andu ona kuo nona riu ngwenda kuga atiriri niguo gutire kindu kiega SYMO ta gwitikia Ngai niguo ni twahotire gwaka twigeikara hau no ni magucoka magere plan B moke magure kiwanja ni magurire kiwanja na tugegekirirwo migiko uguo ya kuhingirwo tutikae kuingiria ona gakari na gakari kande ona kana watingetheka wa mungu ona no kaingiro na gikwere ho no Ngai ni acokire akegocithia niguo ndirareria muhunjia na mundu wa Ngai na mundu thiete thabari akaigua ni anogire tiga kunoga niguo SYMO tondu twarutwo na kiundu kia ri tukiuga atiriri tutirabangite Ngai niguo turabangite twirerere haha miaka igana iri tutume haha tugure kiwanja gitu ni twambitie process fegi-inĩ fulani tukambia process nigetha turigura kiwanja riu no ni twahikwo na tondu tuhikitwo ri twakorwo twagucagucia kanitha hinya witu wothe wari hau undu wothe witu wari hau Ngai ni aturirwo muno akinjira hatire na thina niguo eherai tondu nake roho mutheru wa Ngai ri ndangioka handu haragucanirio koguo no tungiabocirwo kwehera nikio ndakuhoya ungurithie kiwanja ri guku Nairobi ri tiga kuigua wina hinya njikirio kindu ni haria umite njikiriai kindu njikiriai kindu niguo ukaikia na waikia kindu kotikia taithi kotikia connection offering oko no amenya tik sadaka ukamenya ukone kindu gia kugura kiwanja gia kanitha andika tu hau WhatsApp unjire mbeca icio ndaikia hau apostle ni cia kugura kiwanja tondu kiwanja kia andu gi bata muno no kondu na mathina wendo gutinda ugithineka kuohorwo no ni ukwandikwo ibuku-ini ria Ngai ria kiririkano ona no gukorwo nduri na thina orona umwe no ningi ni hari mundu ukuhonokera hau ni hari andu SYMO aingi muno marari thini maracenjirio muturire wao hau Ruiru itikiragwo gutugurithia kiwanja thiini wa kanitha gi bata muno tondu na kiria turiri no tukire muthenya umwe twirwo ni kirenda kugurwo tungigika atia tuteithiririe na Ngai ni agwika wega amen riu uria gwathire ri ni tukwa indo citu hiki twehere niguo twathire ukomboro handu hetagwo Munaini we utana na kiwanja ri waigua ngiuga Ngai ahe kiwanja Nairobi ri ni njui haria ngereire niguo na ni ndaguthaitha tenga mbeca ciaku o kiria Ngai agukuhe na kuringana na uria hinya waku winaguo tugurithie kiwanja ndaguthaitha na mweri uyu ni tureka SYMO mini harambe ya kwambia kwihaririria nigetha twambie kuhaririria bengi-ini tuone ni atia kungiikara tondu twenda kiwanja muno gukira maundu maria mangi mothe kiwanja gia kuhunjiria na ndenda gukwira atiriri ni twauma hau riu ni twathama nona ciana cia Israeli ciathiaga uguo niguo ni nyona rugano rwakwa ruhana tondu tuguthama na ni tukugucitie kanitha ni ona wa kugura mbao uria cie goro ni urona SYMO maundu macio mari maritu muno ni ndenda gukura mundu wana thiini ari mutihangie muno tondu ni tigari andu me hau na murathimwo muno atirisa manyumagiriria ihinda riu ri ni ndakinyite handu ha kwenyita ruthia niguo na kuria Ngai kana ari ndamuragia mwathani no uranyona akanjira wihe hinya ndugetikire mundu wana thiini akue ngoro ni tuguthie tugathie handu hetagwo Munaini mafundi tondu riu ni hehe twenda gwaka na tugathomera Sunday ri muthuri we hau agituhenia uria gwaka ni fundi wa kumbe ni fundi wa mahiga na ti fundi wa mbao fundi wa mahiga ri tiwe fundi wa mbao riu ari wa mahiga okire gutuika fundi wa mbao hindi iyo kanitha twaratha ringi
Kanitha twala tharingi tu kunya tuga twate tukugucagucia munene o rimwe we rugano ndenda gukuhe rungi we nego hedo na station nginya nation media ri tego gioka nigethe kigocithia hau na erirwo kamundu kau ni mutumia omwe wa kanitha ri hinya muno ri akoragwo hana mundu rumeri amo uthubutu kuchukua hiyo video hapa enda kuwe video akuga atia nego kwira ndiko kwira ri amulio tise ngura ruhito rwa mundu rume neguo na nienge muhurire tigagire kuoya ri amulio si wacha nichukue hii hapa tu Biblia hapa thubutu tu nikuonye aposto miligatemi aturaga gukutha ekaga ciama bora riu murimuka kwa ciama icio andu mahonete mahuma muthuthuma by the way akoragwo gukutha no nyitaga andu deliverance gukuru iro riu madam ucio ari hinya no ri muona ari hinya muno kanitha twakai niguo tuli thiko ya kau ya kana mafundi ni 100 etuleki haraka tukathomera sande we toikarete ogu toro ne njikaraga hau mwaka ogia kore nyumba ya hiuri oguo atia ne fundi nyumba riu ndonere erekaga gucetwo yekire hanini oguo atiki koguo kwenyenya ekirora na mwenda oguo akiuga acha kava hau bafundi ndora mefande kava mwena ucio haria mahonyito oguo metire haria ala kai murehire wake uyu muthuri ucio ri yani ngire arahotire guveci miaka iri yathira anyonaga akamenya ngucenjia njira ukinyonaga ora ndigigĩtĩkĩra gũcemania nawe ni SYMO ndakwĩra ngoro hau atiga ũguo ũndũ mauga ndũgwakana mwaki nĩ ngiuga rĩu niĩ kanitha rĩu ngaciaka ũkũrũ-inĩ nĩguo kanitha yakwa ũguo rĩ akiuga gĩtirwo hau na koneria anganaha nĩguo no mũndũ mwakanjĩra atĩrĩrĩ o mabundi macio mwakanjĩra atĩrĩrĩ apostle ĩra mũndũ nyamwe nĩ wetharorio tondũ no ĩkagwa nĩguo na akauga ithe tini fundi ni ndiramenya ndireka ini nyamwe gwatira hau nau we ni sande ya kere tugithoma ri niguikara nginya nigwetiria sande imwe no sande ya kere ndaiguire Ngai anjira tera mundu wothe wi kanitha aume niguo kiriguo ai nikigatuma ndarikia service Ngai tamwetigirira ari mwega niguo akinjira utigirira mundu wothe wi kanitha ni auma niguo aria marigagie kubanga maundu guo kanitha-ini ngimera ndagika ithano mukomurikitie mume nie ngigithie nyumba yakwa yari o hau hindi o hau mbere ngeigua ni kwaura mbura nene muno kuria Othaya ndui hari hindi kuute mbura nene muno ngari ikimumukirwo ni miti koguo Othaya yakire maundu maingi muno hindi iyo niguo guki nyumba ikigwa igikati ino itu nayo ri nie ni ndoi ina wonje koguo ndiagwire ni tondu wa ngwa aca yagwire tondu already ndiari njakewe wega nakutire mazaka tamaka Ngai amuconoraga rimwe aria mwendaga guconorithia wira wa Ngai acio maumite Nyeri riu menda ni moete maundu mothe no haria marenda guthukia muno ri news ciari atiriri na nginya kanitha imwe tari njega ri ona ne goithirio ni Ngai ati tari njega riu ni mundu wa media urandika itari njega na muthemba akerekie goire ni ndigikirirwo managi news igithomeke ithomeke ke ngwire nikio mokire afarisai na sadukai no mundu ni ahoyagire atiriri kana we wa media aragio horo uria we wa ma to no ukuheithia maxi niguo ya utindaga ugithinika nie ndeke ngwire riu ni ndio nyumba ni njirirwo no riu ni thire hinya biu nie SYMO ndikio ndo media mokire no arenda kuhurirwo ruhi na kio muiretu riu arenda guthukia na kio cio ndenda gukwira amunyitete oha akimuthubutu ndakwira ugerie kumera tukuonie nie ni ngukode news ine tiwe riu
no ino ndukumianika ino kanitha iriku ino ndukumianika riu ndaka kuga riu ni kanitha wa Ngoma kana ndaka kuga ni ndakuga ni muru ni kiogoire ni ndanyita gutige koragwo na thu ni gweithirio ni Ngai ni ndukigweithio ni Ngai to ti mwega setani acindwe niguo ni nake ngwire SYMO utari waigua mundu ana thĩinĩ agukuheaga uhoro wake ni akinya muico ri akinyire ngeka gatĩ-inĩ o ũguo tondu ni ukugwa ni ndaikarire gatĩ-inĩ oro ũguo ngĩkoma na ngĩng'ota na ngĩtua gũtiuma ũndũ niĩ ndiũ ndautire toroku ni ngĩriganĩrwo na ngiuga ni depression na ngĩandĩka kanitha ndigaka tondu ni agũithio ni ndandĩkire ũguo ngoro-inĩ yakwa no wĩtigĩre Ngai mwathani amũkĩra ũgoci wothe na gĩtĩo tondu ni waku ndũngĩmenya kũrĩa anake maumire hii maneno uwezi ni ndiure gwathire niguo andu a kanitha ria maiguire uhoro ucio ri neke moke otuku no ame thaa 11 kwagwa andu gukiaria na kinde tiginya themwe ni themwe guo meranire na anake itoe kuria mautwo ni anake ta 50 unjire marutitwo ku ni Ngai marutitwo ku ni ndiui magitia nyundo utuku makiuga toci ni ciethwo kanitha wa Ngai ndũngĩreherwo gĩconoko anake marari nĩkĩnyendete anake na athuri Ngai amarathimage amen ti kũrĩhwo SYMO ona niĩ ndimoyo ũguo niĩ ndokaga rĩu ngona niĩ wĩra nĩ ũrĩkire nĩguo ngĩigua ndĩrĩwa atĩrĩrĩ mam nĩ mũtumia mwa kanitha mam ĩkaatĩrĩrĩ tũhũrĩre ng'ania nao moke marugĩre anake aya ai gimoto niki mureka tutirinde giconoko haha tutirinde giconoko ithui kanitha wa mburetwo rũbaũ rũmwe kwa rũmwe rũgabangwo magabanga mabati magabanga kĩndũ gĩothe hagacoka hagatherio tora kĩwanja kĩa komboretwo hatirĩ kĩndũ niĩ ndokĩra rũcinĩ niĩ ngĩthiĩ ho tondũ niĩ ndiathiĩte ngĩra mwathani ndambĩrĩirie kũgĩa na hinya hau ngĩmũria haiya anga nĩ ũratũmanire Ngai gũbangĩtwo maũndũ mothe na indo ciothe ikeherio ngĩrwo Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩronire ngoro yaku ndĩrĩ na hinya no rĩu rĩ gĩa na hinya tiga kũmaka haha nĩho kauma ũthiĩ kĩwanja-inĩ gĩaku na ngoka mweri wa 7 ũgakorwo wĩna kĩwanja tiga gũkua ngoro niĩ ndenda gũkwĩra atĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ kumbe nĩ mathire metha nginya athuri arĩa moĩ gwaka biũ kũrĩa Othaya na kanitha wa mbũ ona rĩu ndiretio mbeca aca rĩu ndiretio rĩu nĩ mabangire nĩyo kanitha wa handũ ikĩngĩ njega kanitha warũgama ũguo tiga tũraumire hau tũgĩthiĩ haitũ SYMO nĩguo twaumire hau tũgĩthiĩ haitũ na nĩ mũndũ wa na thĩinĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ici iconoko no ikinya ikinye mũico ndathire kwa mũtumia ũmwe ngĩmwĩra niĩ ndoka ũngombithie arĩ wa kanitha ĩngĩ ngĩmwe tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ mbeca ndoka ũngombere 400 nĩguo na nĩ nyendie pick up yakwa ndarĩ nayo nĩ ndacenjia ngari nyendie pick up yakwa ngũrĩre ngari ũguo nĩguo kĩwanja noguo nĩguo ndekire ndendirie ngari nake mũtumia ũcio agĩtũkombera 100 kanitha tũgĩcanga 140 ndenda gũkwĩra kĩwanja kĩagũrĩkire ũguo nĩguo na nĩ kĩagũrĩkire nĩguo niĩ ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ a ndiarĩ nĩ Ngai maiguagĩre tha rĩmwe tondũ no igua nĩ megũteng'enete biũ no maũndũ marĩa Ngai aneka kũu Othaya matirĩ moka kuoya SYMO gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũgakuoya maũndũ marĩa Ngai aneka na nĩkĩo Ngai aratĩtarĩ igũrũ na ndagũkũheithia gĩtĩo no ũguo tũikarĩte haha aiya ndũkacire nĩ itherũ rĩrĩho nĩguo tondu Ngai aretha kuria kwanirirwo amenyekane ari kuo na amenyekane ni ekaga maundu niguo ni rugendo rwakwa SYMO rwa kuhunjia Othaya rwa rukoretwo ruhana uguo niguo kuma hau ri Ngai ni agiukire niguo na ndikindona sarakasi na kenjira kumagia riu tho ciaku ne tho ciakwa ni ndithinagia na tho riu ona ndimakaga andu marauga ati riu ni Jehova utaga mawira macio niguo koguo ni twakihotire riu kukiambiriria gugiaka haria na tukihota nginya gugiaka kanitha niguo kuri Othaya riu turenda gwaka kanitha guku Nairobi ruiru muthikiriria ukugurithia kiwanja unjakithie kanitha no ne njoe andu mahonokera kuu irathimo na ugitiri no hotani na gutherema cigukorwo cirĩ ciaku rĩu no akĩigua SYMO hau niho rĩu ũhoro wa kũrĩa Othaya ũkoretwo hana ũguo nĩguo
na tone mawoira maingiri na nditigete kumaheana ne ngumaheana niguo tondirenda mundu anyite ngai ari kuo niguo nikio muthe turako tutigukwira maundu maingi muno macio magukenetie muno riu turenda woigue uria ngai angika amen no uria ngai angikira andu aria magiginyanaga niguo uria ngai ekagira andu aria matuaga matua niguo rimwe ni uguikoroka na thi toguo wonete ngoro yakwa ni ainamite niguo tondu hara ni tuingatirwo kiwanja ni kinene kiendirio haha ngenaho tukire kanitha ni guire riu muhunjia hau ni wakinyaga akaigua ngoro ni yathira no ngai akinyumiriria kinjira thie na mbere no muthe ngai ni ekite ngwendaga kwira atiriri SYMO andu inyua kristiano ondayo tari muhonoku niguo tiga gukua ngoro ni maundu mari uragirira niguo Mathayo 11 haria muhari wa 12 urauga atiriri nagwata matuko ma Johana nagwata matuko ma Johana mubatithania nginya riu niguo muthikiriria uthamaki wa iguru ni ugiginyanagirwo na aria agiginyani nio magwigwatagira kia hinya niguo kaura kinoga niki kora kuwa ngoro niki Tiwa ikondo merithetio na kiri no renda ndona ngai waku ndangirwo ngai wang'ania ni tondu uria wina thina muingiri na no ndurahota guthie gwetha ngai niki SYMO ngai ni arabatara onekane niguo kuri ithuo na ithua kristiano niguo nigetha andu makaugaga ngai wa apostle Mary Gatemire ni ndimuonete ni anjikiire very true ngai wa mundu gwetwo SYMO ri ni ndimuonete nona niguo tondu andu mambiriria kwenda gwitanio na ngai witu ri undu ucio ni ugutuma uhoro wa ngai uhunje niguo no angikorwo turauga turi ahonoku na ngai ndaronekana ri niguo na andu angi nao SYMO kuiganira andu matendaga gwetha ngai no athie kanitha Sunday mwe akinya Sunday we mwe auge ndinaigirwo gwakwa ngane kuracagura no yani hana na kugiginyana niguo ni nguthie Sunday ingi niguona ngai nona ni nguthie oro wingi niguo mugiginyania gwatagira kia hinya na tikumagia riu twerwo ni kuma matuko ma Johana mubatithania ri niguo andu kuma hindi yo gwato muthi uyu ri irathimo iregwatirwo kia hinya ni mundu niguo tathikire rugano rwakwa rwa mundu watu nginya hau nginyite ndakua ngoro ndire mundu unyitete guokwa kanyoni kanjira guthiaga u ni roho wa ngai ndehokire nigetha anyonererie nigetha ndute ngathie ngahingurirwo maundu maritu muno na ngagiginyana niguo na ngagiginyana niguo ngagiginyana ngageria kuhitwo Nairobi no rona ni andu a devil worshiper lakini ngagiginyana ngai akahithatu niguo urenda kueka atia giginyana tiga gukua ngoro tiga guikia moko una ingikua no gukua guo renda niguo korwo na gukua ni ugukua no angikorwo na ndi haha thibitari ngomete haha gitanda-ini ngomete agiginyani megwatagira kia hinya kia hinya niguo muthuri ni akugiragia guthie mahoya nduke mura ndathie kiriniki na wera ngai ino ni kiriniki yaku ngai ndathie nigetha ona akiaga kuona niguo agiginya ni megwatagira kia hinya na wona weka uguo ni tugukurehera ng'ano na maundu cia andu maringi mambaniririe na apostle Mary miaka 10 riu turaria nawe haria mari na haria ngai amakinyiti koguo giginyana na giginyani megwatagira kia hinya na ngai nyago gwika wega ngurigite gwa apostle Mary Gatemi niguo matua makwa nie makwenda ngai ri ni mega muno nie ndigwaga horo-ini wa ngai ogite tugeke maundu moru ndingihota no ngeja tugethe ngai nie ngai ndimwendete muno tondu ni njui ngai ari ku na nie ngakwirugano nginya rwa gwitu thino atwari naguo na uria twahinyiriirio na uria baba itwari wa mumwe uria onete mathina maingi no uria mami witu arwaraga o twahagira irio twahagira irio niguo mami arwaraga niga tutikae kuria turanaga na my brother tukariage mbere tondu kamwira kurwaritwo to twakire ciana twakimya thaa cia kuria no gwa rirwara na kumbe ni ndai muno niguo riu weri kogeretie maigana niguo
na twerwo giginyani megwatagira kia hinya riu ni ndambiririe thabarĩ yo na ngai yatu na hau nginyĩte ni ndeithĩtie ngiri na ngiri cia andũ niguo na wenda na teithio kiremwo ni kundirikana ndiraga kanitha na ndiragura kiwanja ni hinda rĩa kuria gucokia guoko na we no ta njũĩ waigua ndomereri ĩno ũkaũnjakithie kĩgongona unjagia kũrĩa Othaya mũthenya wa Wednesday Othaya na andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ makandĩka hau SYMO atĩ ndirauga Othaya harĩa tũkoragwo niguo Othaya rĩ nĩ harĩ Othaya town na nĩ harĩ bengi ĩtagwo Cooperative Bank niguo na andũ aingĩ moe arĩa marĩ kũu Othaya mahoe ha Kĩng'ara nyũmba ya Kĩng'ara no hau he bengi ya Cooperative Bank rĩ he barabara andũ marauga nĩ Gatuge maroka magathiĩ Gatuge makora ti Gatuge nĩ Othaya town no nĩ njĩra ya gũthiĩ Gatuge kana etagwo njĩra ya gũthiĩ Gatuge kana Karĩma gacĩra kau kegonyete ũguo no ũrĩ Othaya town ndũkae gũthiĩ na kũu kũngĩ ũikũrũke magũrũ hau Othaya town we bengi ya Cooperative waikũrũka hanini ndũgatinde ũgĩthiĩ na ngari na ndũgathiĩ na nduthi tondũ hau nĩ ha magũrũ niguo kuma Cooperative Bank kũingĩra ũguo na njĩra ya Gatuge ũgũthiĩ harĩa hetagwo Gathambara nĩ handũ he ndũma nyingĩ na hena makanitha maingĩ nĩ ũkuona kanitha wa Apostle Mary hatirĩ tongi wakĩtwo ũguo ũcio wĩna mabati matune na wĩna gate ya black na nĩ mũirigĩre na mahiga na nĩ ũrĩ na gĩbaũ na mbica ya Apostle Mary Gatemi na wona woka kũu mũthenya wa Wednesday nĩguo ngoragwo kuo na mũthenya wa Sunday no ũgĩthiĩ ũgagĩthome no Wednesday niĩ nĩguo njũkaga muthenya wa Sunday ngoragwo haha Rũirũ na rĩu andũ nĩ marageria kwa kũhĩtia SYMO gũkũ Rũirũ haha Rũirũ rĩ ũingaga tukari tũthiaga prison Rũirũ prison ndũgakinye prison umĩre stage ya Hilton waumĩra hau Hilton rĩ na ndũkaumĩre handũ hangĩ he nyũmba ĩtagwo Hilton hau na nĩyo stage ĩtagwo Hilton nĩ handũ ya mũhĩndĩ hau na mwena ũyũ nĩ harĩ cukuru ĩtagwo Project urogame hau uhore thimũ kana ũria andũ a nduthi kwa Apostle Mary Gatemi na wona weka ũguo rĩ Ngai nĩ agũkũrathima ũngĩra nĩ ũgũkĩũra rĩ ndũgatinde ũrĩte hũra thimũ ũka mũthenya wa Sunday na ndũgacererwo okorwo nĩ ũgũcererwo biũ ũkinye thaa 4 na ndũgakĩrie hau ũka thaa 3 na tunanuthu na nginya thaa 4 nĩgetha tũkambia ibada tene tukahe roho wa Ngai ihinda rĩa kwĩrutĩra wĩra tuinuke mĩtũrĩre itũ ĩcenjetio nĩ Ngai nĩ ngwendete mũno na Ngai agwĩke wega namba yakwa ya thimũ na nĩ ũkoraga wandĩkĩirwo hau wandĩkagĩrwo Apostle Mary Gatemi nĩ 0724 456 723 0724 456 723 ewe andũ maroria ti namba ya andũ othe nĩ niheaga mũndũ o kahora koguo mũtikamĩtengerere mũno nekeheage mũndũ aqualify gũtuĩka mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa 10 na Ngai witũ amũrathime thengio mũno Apostle na nĩ ndakena mũno nĩwe amen nĩ ngenete mũno nĩ Ngai amen na nĩ njũĩ nĩ gũkorwo na change nene mũno tũnine mwaka ũmwe nĩ tũgũkorwo tuonete change nene mũno amen amen nĩ agũthiĩ na mbere gũtũhũthĩra amen mũtwĩtĩkĩrie tũrĩkĩrie hau na rũgano rwa Apostle Mary nĩ rũnene akorwo nduonete part 1 rwĩ YouTube twekire ta mĩeri ĩrĩ mĩthiru ũguo hena part 1 part 2 part 3 part 4 part 5 part 6 part 7 ĩno nĩ part 8 make sure nĩ werorera ng'ano icio ciothe nĩguo hote kũrehana na ũndũ ũyũ na ngũmũtigĩra hau na itanarĩkia nĩ njũĩ producer wakwa George nĩ ũgwĩkĩra advert ĩrĩa ya mabuku nĩguo aciari aya makĩmenya atĩ nĩ tũramenderia mabuku wenda mwana waku akorwo akĩhĩtũka wega na agĩ-perform wega mũharĩrĩrie tene tene na ũkũhũra namba ĩno ya thimũ 0725 268660 0725 268660 ũhũre namba ĩyo mwarie na mũthuri ũyũ gwĩtwo Paul kana Kimani mabuku mothe ma primary ma high school aranjirie nginya ena ma
ciana ici cirathoma thĩ ciretwo atia CBC nginya macio namo na nĩ mũcirika waku ũrenderia andũ aya mabuku na magũre mabuku ĩtiguo tondũ Kĩmani nĩ arathimwo na andũ magũre no nĩ maranjĩra nĩ maranjĩra nĩ mahũra thimũ nĩ mamwetia ibuku nĩ maranjĩra nĩ marahũra thimũ na mabuku gũra tondũ mũndũ ũcio ena ũũgĩ wa Ngai na nĩguo agairie andũ ciana-inĩ iria ũũgĩ ũcio wa gĩthomo rĩ nĩguo wĩna bata mũno nĩ ũndũ ciana ciaku no korwo ũcio nĩguo irabatara ithiĩ kũndũ na kũndũ arĩ na ũũgĩ ũrĩa wa gĩthomo rĩ nĩ ũkũmũtwara handũ koguo gũrai mabuku macio mandĩkĩtwo nĩ Samuel Kĩmani na Ngai nĩ akũmũrathima thengio mũno na Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na mũhe indo na mũtongie na mũgĩtĩkĩre gũconnect na ndungata ĩno ya Ngai na kũmĩhũragĩra thimũ na nĩ tũmwendete mũno thank you so much mũrĩ agathikĩrĩria Rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kĩmani wa Ng'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics. The appointed distributor wa educational resources ta mabuku na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ na mabuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals seasoned teachers. Nĩngĩkũria na gĩtĩo we wĩ mũciari ũgũrĩre mwana waku mabuku maya nĩ mabuku mega mũno nĩ mekũmũteithia thĩinĩ wa performance na nĩ subject ciothe Gĩthwaĩri subject ciothe na mabuku maya nĩ ta KCSE English paper 1 paper 2 paper 3 demystified na smart composition top student series ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision so no ni subject ciothe ũngĩenda kwaranĩria naniĩ namba yakwa nĩ 0725 268660 0725 268660 nĩ wega mũno na mwathani amũrathime.